mwega muthikiriria wa Munjiro wa Mwangi, ndakugeithia na ngeithi cia mwathani oro ringi ngimenya ni warahukire na wina thayu na wina ugima wa mwiri na Ngai ni akumenyereire na ni aguikaritie. Ni muthenya ungi mwega ndirathie na mbere na gukunyita ugeni thiini wa family ino ya Munjiro wa Mwangi riria ndirathie na mbere na kurekereria ithomo ngakwira ni wega na ni thengiu. We winyitithanitie na family ino na njira ya gusubscribe ni ndirathie na mbere ngigucokagiria ngatho na ngamenya ti kawaida no wendo wa Ngai na wendo wa kuigua kiugo giake. Nawe ungienda kwinyitithania na family ino ya Munjiro wa Mwangi niguo tuthie tukurite na tutheremete, ikuruka hau thi usubscribe na tucoke gukorwo tugitwarana hamwe, na niguo riria ndarekereria ithoma ria o muthenya uria Ngai akuhotithia tugathie na mbere turathimitwo hamwe na twina thayu wa ngoro na wa meciria ona tukiheo mwihoko ona tukomiririo ngoro citu. Umuthi ni muthenya ungi mwega Ngai aturathimeire tuhote guthoma kiugo giake kuma ibuku-ini riake itheru maandiko-ini make matheru kiambiriria 21 na kiambiriria 22 tuigue ria Ngai arenda tumenye na uria arenda ngoro citu cirathimwo. Namba cia maguru-ini cia kuona na ihenya ni namba 25 na nginya namba 27. Mundu wina kirikaniro giki gikuru kana gia tene mabuku-ini maya meru makuru na ni nguthoma. Nake Jehova aking'ethera Sara o ta uria oigite, ningi Jehova agigika Sara o ta uguo aritie, nake Sara akigia ihu agiciarira Ibrahimu kahii o hindi iyo akorirwo muthuri mukuru o ihinda riria riatuitwo riakinya riria Ngai amwirite. Nako kahii kau aciarirwo o kau Sara amuciarire Ibrahimu agigatua Isaka, nake Ibrahimu akiruithia kahii kau gake getagwo Isaka kanina mithenya 8 o ta uria Ngai amwathite. Na hindi iyo aciarirwo kahii kau gake Isaka Ibrahimu ari wa miaka 100. Nake Sara akiuga atiri, ni Ngai utumite theke, onake mundu o wothe uria uriguaga uhoro ucio ni arithekaga hamwe nanie. Na ningi akiuria atiri, no ungiakirire Ibrahimu ati Sara ni akongithia ciana amuri ndimuciarire kahii mukuru. Nako kana kau gagikura gagitua iria, na muthenya uria Isaka atuithirio iria Ibrahimu akirugithia iruga inene. Nake Sara akiona muru wa Hagari uria Mumisiri ati ena kinyugo, o ucio Hagari aciarire Ibrahimu. Tondu wa uguo akira Ibrahimu atiri, ingata ngombo ino ya mundu wa nja ona muriu, amu muru wa ngombo ino ndangituika mukugai hamwe na mwana wakwa uyu ugwitwo Isaka. Naguo undu ucio Ibrahimu akiona ta ukumuiguithia uru muno ni undu wa muriu. Nake Ngai akira Ibrahimu atiri, tiga kuona undu ucio ta ukuiguithia uru ni undu wa kihii kiu na tondu wa ngombo iyo yaku ya mundu wa nja. Undu o wothe uria urerwo ni Sara itikira kuigua mugambo wake, amu thiini wa Isaka niho mbeu iri iria iritanagio nawe. Ona ningi atiri, muru wa mundu wa nja ucio ngombo ni ngatuma atuike ruriri onake ni undu no mbeu yaku. Nake Ibrahimu akiroka gukira rucini tene, akioya mundithi na thegu iri mai, akinengera Hagari, akimuigirira kiande, ona kihii nakio agikinengera Hagari, akimera methiire. Nake Hagari agigithie, agicoka akiurirwo ni njira o weru-ini wa Birishiba. Na riri mai maria mari thegu magigithira, nake agitindikiriria mwana ucio wake ngurue ya kihinga kimwe kia iria ciariho. Nake agithie agiikara thi amwerekeire, araihaniriirie nake itina ta riikia ria mugwi.
nĩ gũkorwo oigire atĩrĩ, nĩ ndige kuona mwana wakwa agĩkua. Agĩgĩikara thĩ amwerekeire, akĩrika kũrĩra na mũgambo mũnene, nake Ngai agĩkorwo aiguĩte mũkayo wa kĩhĩĩ kĩu. Nake mũraika wa Ngai agĩĩtana arĩ o igũrũ, akĩũria Hagari atĩrĩ, we nawe Hagari ũgĩtariĩ atĩa? Tiga gwĩtigĩra, amu Ngai nĩ aiguĩte mũkayo wa kĩhĩĩ o hau kĩrĩ. Ũkĩra ũtire kĩhĩĩ kĩu na igũrũ, ũkĩnyitĩrĩre na moko, amu nĩ ngatũma gĩtuĩke rũrĩrĩ rũnene. Nake Ngai akĩmũhingũra maitho, agĩkĩona gĩthima kĩa maĩ, agĩthiĩ akĩiyũria thegũ maĩ, agĩkundia kĩhĩĩ. Nake Ngai akoragwo hamwe na kĩhĩĩ kĩu, nakĩo gĩgĩkũra gĩgĩtũũra o kũu werũ-inĩ, gĩgĩtuĩka mũrathi na ũta. Agĩgĩtũũria werũ wa Parani, nake nyina akĩmũhikithĩria mũka amũrutĩire bũrũri wa Misiri. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩyo Abimeleku marĩ na Fikoru mũnene wa ita ciake, akĩarĩria Iburahĩmu akiuga atĩrĩ, Ngai akorwo hamwe nawe ũgĩka maũndũ maku mothe. Rĩu-rĩ, wĩthũrithie Ngai ũndĩkĩrie tũrĩ o haha, atĩ ndũrĩ hingo ũkanongohera, ona kana ũrongohere ciana ciakwa, ona kana ciana ciacio. Na rĩrĩ, nĩ gũtuga ũrĩndugaga o ta ũrĩa niĩ ngũtugĩte. Onaguo bũrũri ũyũ ũtũire wĩ mũgeni, ũwĩkage o ta ũguo. Nake Iburahĩmu akiuga atĩrĩ, nĩ ndetĩkĩra gwĩthurithia. Nake Iburahĩmu akĩrũithia Abimeleku nĩ ũndũ wa gĩthima kĩa maĩ kĩrĩa gĩatunyanĩtwo nĩ ndungata cia Abimeleku na kĩhinya. Nake Abimeleku akiuga atĩrĩ, niĩ ndiũĩ ũrĩa wĩkĩte ũguo, ona ningĩ we ndũrĩ wanjĩra ũhoro ũcio, kana ngĩigua tiga o ũmũthĩ. Nake Iburahĩmu akĩoya gĩkundi kĩa ng'ondu na ndegwa akĩhe Abimeleku, nao erĩ makĩrĩkanĩrĩria kĩrĩko. Nake Iburahĩmu akĩamũra tũmĩatĩ mũgwanja twa rũũru. Nake Abimeleku akĩũria Iburahĩmu atĩrĩ, ĩ nĩ twakĩ tũmĩatĩ tũu mũgwanja twa rũũru wamũra? Nake akiuga atĩrĩ, tũmĩatĩ tũtũ mũgwanja nĩtuo ũkwamũkĩra guoko-inĩ gwakwa, nĩgetha ũhoro ũcio ũtuĩke ũira wakwa wa atĩ nĩ niĩ ndenjire gĩthima gĩkĩ. Tondũ wa ũguo agĩtua handũ hau Birishiba, nĩ ũndũ nĩho mehĩtĩire ũguo o erĩ. Magĩkĩrĩkanĩra kĩrĩko o hau Birishiba. Nake Abimeleku agĩũkĩra marĩ na Fikoru mũnene wa ita ciake, magĩcoka bũrũri wa Afilisti. Ningĩ hau Birishiba Iburahĩmu akĩhanda mũkarakaba, agĩgĩthathaiya Jehova ho, akĩmũgwetaga rĩĩtwa, o we Mũrungu ũrĩa wa tene na tene. Nake Iburahĩmu nĩ aikarire mũgeni bũrũri wa Afilisti matukũ maingĩ. Gĩcunjĩ gĩa 22. Thutha wa maũndũ macio gũgĩkinya atĩ Ngai akĩgeria Iburahĩmu akĩmwĩra atĩrĩ, Iburahĩmu-ĩ, nake agĩĩtĩka akiuga, niĩ ũyũ. Agĩkĩmwĩra atĩrĩ, rĩu ũkĩra woe mũrũguo o ũcio wa mũmwe, ũcio wendete mũno, o we Isaaka, ũthiĩ bũrũri wa Moria, ũkamũrutĩre kuo kĩrĩma-inĩ kĩmwe kĩa iria ikuo, o kĩrĩa ngakwĩra, atuĩke ihaki rĩa njino. Nake Iburahĩmu akĩroka gũkĩra rũciinĩ tene, agĩtandĩka ndigiri yake, agĩthiĩ na anake erĩ a gwake na mũriũ Isaaka. Ningĩ agĩatũranga ngũ cia gũcina ihaki rĩu rĩa njino, agĩgĩũkĩra, agĩthiĩ erekeire o kũndũ kũu erĩirwo nĩ Ngai. Na mũthenya wa gatatũ we Iburahĩmu agĩgĩtiira maitho, akĩona kũndũ kũu kũraya. Nake Iburahĩmu akĩĩra anake acio a gwake atĩrĩ, inyuĩ ikaragai haha na ndigiri, na ithuĩ na kĩhĩĩ gĩkĩ tũthiĩ na kũrĩa.
tukahakire Ngai kuo tumucokerere. Nake Ibrahimu akioya ngũ icio cia gũcina ihaki rĩu agĩcigĩrĩra mũriũ Isaka, nake agĩthiĩ agwete mwaki ona kahiũ, nao erĩ magĩgĩthiĩ hamwe. Nake Isaka akĩarĩria ithe Ibrahimu akiuga atĩrĩ, baba. Nake Ibrahimu agĩcokia, niĩ ũyũ mũriũ. Agĩkĩmũria atĩrĩ, rĩu rĩ, mwaki na ngũ nĩcio ici, ndũrũme ya kĩrĩa njino ĩkĩrĩ ha? Nake Ibrahimu akiuga atĩ, mũrũ wakwa, Ngai nĩakwĩyonera ndũrũme ya ihaki rĩa njino. Nao erĩ magĩgĩthiĩ, magĩgĩkinya o handũ harĩa erĩtwo nĩ Ngai. Nake Ibrahimu agĩaka kĩgongona ho, agĩcoka akĩara ngũ o wega. Ningĩ akĩoha mũriũ Isaka akĩmũkomia kĩgongona-inĩ kĩu igũrũ rĩa ngũ icio. Nake Ibrahimu agĩtambũrũkia guoko akĩoya rũhiũ orage mũriũ. Na rĩrĩ, mũraika wa Jehova arĩ o igũrũ akĩmwĩta akiuga atĩrĩ, Ibrahimu, Ibrahimu. Nake Ibrahimu agĩtĩka akiuga, niĩ ũyũ. Agĩkĩmwĩra atĩrĩ, menya ũhutie kĩhĩĩ kĩu na guoko gwaku, ona kana ũgĩke ũndũ ona ũrĩkũ, nĩgũkorwo rĩu nĩndamenya atĩ nĩwĩtigĩrĩte Ngai, kuona atĩ ndũnangiria mũrũguo, o mũrũguo ũcio wa mũmwe. Nake Ibrahimu agĩgĩtira maitho akĩbaranga, na atĩrĩrĩ, thutha wake gũgĩkorwo kwĩ ndũrũme ĩnyitĩtwo hĩa nĩ mĩrita gĩthaka-inĩ. Nake Ibrahimu agĩthiĩ akĩnyita ndũrũme ĩyo, akĩmĩruta ĩtuĩke ihaki rĩa njino ithenya rĩa mũriũ. Nake Ibrahimu agĩtua handũ hau Jehova Njire, o ta ũrĩa gũtũire kwĩragwo ona ũmũthĩ, atĩ kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova nĩkuo kĩrĩa kĩbataranie gĩkoneka. Nake mũraika ũcio wa Jehova arĩ o igũrũ agĩcoka agĩĩta Ibrahimu ihinda rĩa kerĩ, akiuga ũũ, Jehova ekuga atĩrĩ, nĩndĩhĩtĩte ngegweta niĩ mwene, ngoiga atĩrĩ, atĩ tondũ nĩweka ũguo, waga kũngiria mũrũguo, o mũrũguo ũcio wa mũmwe-rĩ, kũrathima no mũhaka ngũrathime, ona gũthegeia no mũhaka ngũgũthegeeria mbeũ, ĩingĩhe o ta njata cia igũrũ, ona ta mũthanga ũrĩa ũrĩ hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩrĩa inene. Nayo mbeũ yaku nĩikerigagĩria na kĩhingo gĩa thũ ciayo. Na ningĩ ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ikarathimwo nĩ ũndũ wa mbeũ ĩyo yaku, nĩ tondũ-rĩ, nĩwĩtĩkĩrĩte kũigua mũgambo wakwa. Gwakinya hau, Ibrahimu agĩgĩcokerera anake acio a gwake, magĩgĩũkĩra magĩthiĩ othe hamwe, magĩkinya Birishiba, nake Ibrahimu agĩgĩtũũra kũu Birishiba. Thutha wa maũndũ macio gũgĩkinya atĩ Ibrahimu akĩheo ũhoro, akĩĩrwo ũũ atĩrĩrĩ, Milika onake nĩaciarĩire Nahoru ũrĩa mũrũ wa nyũkwa ciana, wa irigithathi nĩ Uzu, na mũrũ wa nyina nĩ Buzu, ningĩ Hekemeuri ithe wa Aramu, na Kesedu, na Hazo, na Piridashu, na Jidilafu, ona Bethueli. Nake Bethueli nĩwe waciarĩire Rebeka. Andũ acio anana nĩo Milika aciarĩire Nahoru, mũrũ wa nyina na Ibrahimu. Nayo thuriya yake yetagwo Reuma, onayo ĩgĩciara Teba, na Gahamu, na Tahashu, ona Maaka. Hau nĩho tũgũkinya ithomo ritũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na nyongerere njuge ithomo rĩrĩ rĩna morutani maita merĩ. Hagai ona gũtuĩka nĩahikĩtio nĩ Ibrahimu, agĩa mwana wake hũthĩra rũthiomi rwa kĩrĩu, eta mpango wa kando kana side chick. Ona angĩkorwo Sara nĩamwĩtĩkĩrĩtie ahikio nĩ Ibrahimu, Ngai ndetĩkĩrire, akĩmũingata. Nake Isaka akĩrathimwo, na kĩhĩĩ kĩa Hagai onakĩo gĩgĩcoka kũrathimwo thutha wa kuma kwa Hagai. Na ningĩ hau mũthia tũkona atĩ kĩrathimo kana kũrutĩra Ngai igongona
nĩ rĩtũmaga mũndũ arathimwo mũno na maũndũ make mathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire na nginya mathereme. No korwo ndũkũrutĩra Ngai igongona, maũndũ maku mathiaga mandindimĩire. Ũcio no woni wakwa. Ngai agũteithie nawe gũtaũkĩrwo na njĩra yaku, na tũthiĩ na mbere tũtheremete. No ũcio ũtenyitithanĩtie na bamĩrĩ ĩno ya Mũnjirũ, onake enyitithanie nayo, nĩguo rĩrĩa tũgũthiĩ na mbere tũtwaranĩte, ũhote kũigua kiugo gĩkĩ kũringana na maandĩko. Na Ngai agũteithie na akũrathime na akũmenyerere. Thengiũ.